Oh yes, karibu tena. Tuma kwe mudu TPMG no hena SMS nyinyi iria ndiramukira he mundu roiga na tugithia na mbere na kwaria horo wigi uhuthiri wa mbeca no twathondekire itimu itena bata imwe cia gatiba na tagithita gia CS ni assistant minister ni gwarauga na kyo gia koiga the worst thing that ever happened is a handshake. To handshake yekika gutire opposition ingihota kwariria maundu maria niguo arakiuga. Anyway, comments siganona no tuthie gwe PMG. Thank you. No akeigua koguo turoiga atia otoria senator mwecimu oiga ri tureterera mundu akue tutira treat murimu ni turara mundu ni athimura ni ambiriria kuinaina all of a sudden tukona ikiathari tugacoka gwiciria arakuire niki tutire na system riu ekuo teria ya turaga kuo ya kugirereria mutinocio na ni uraigua hindi yo ithuĩ twĩ thirikari-inĩ waiguaga auditor nĩ oka kambĩrĩria kũinaina tondũ ndũramenya harĩa ũhĩtĩtie na harĩa hatĩhaitanĩte na harĩa hekĩte ũru na auditor ũcio agakũrĩkĩria ũgacoka kĩũria kĩu ũyũ MP aka senator arĩ na hinya wa gũthiĩ kũria parliament. Bwana minister baya twaigua ya milioni 50 mũrairi atĩa nĩngwenda kwĩrwo cirathire kũ na ũkana maratathi haha legislative power ate mundu kuria ndari no kuigua MP o kana hinya muingi ni mbunge aga paralyze minister minister togatinda ku tukihanga nigetha tucokie kiuria to the satisfaction of members of the corrective measures were immediate tutikwenda horo cio majority leader na minority leader tondu nirakatil power ya member of parliament kweyaria kuria na guputi thirikari to task na guputi auti awera a thirikari kinya ministers to task gutiri ni uraigwa minister etio kiuria bunge ya ni uraigwa gitetio ko agitagwo ni kamiti riu na kamiti ici leke minister akorwo niwe minister uikaraga parliament katiba irakiuga aumeja katiba na niwe nigananitio yes ico nigatha andu matuika riu ndana power atakire na power riu adu ni katiba ewe ngiri ndirakwira na uthikiriria muno ri devolution statement ira thini wa constitution yugite atiriri there will be 2 levels of government and there will be mutual cooperation no nyita statement the worst of its kind in the history of this republic ate uhuru ni mari ikaraga na governors makaiguanira uria megwika gutire munene wore ungi ogwego statement mutual cooperation wanyita egacoka ekoima hau kengo he horo ungi utoi ugathie schedule 4 part 1 na part 2 ya factions cia national government nengayo kanie thirikari ena wira wayo cikoragwo ci 35 80% ya mawira ma thirikari ni policy haya eno county ikoragwo na mawira maigana implementation no hatire function ya ici 35 yuwete atiriri the government shall ensure proper and effective implementation gutire kurumirira eni koigo tugo twire tu ensure effective implementation kago kaukaga ari uhuru ndagiatha county government no corona tugia na function 36 ekuga thirikari ni roraga magavanari it toiga water policy the government shall ensure it ensure means supervisory authority rugutiri na kiru gitagwo supervisory authority why the commission yeah that it is a commission yeah na magacoka ma commission icio ri magistwa independent koguo ri minister akamukagira abia minister ari roragira national radio commission makihea na migunda na ni minister erore ile ogu todo na hinya wa supervise ki yes a board na independent commission independent bodies nwanyita riu ndiroiga atiriri constitution ino ni tuike relooked tito create structures yes asha rero ni mukwenda prime minister riu prime minister ni tugukuoneka na tuli ndui no thina mbere ugikegaga
ndirakwira uria kuri ya canon karanja nio marauga ati ni murenda They said that we need an executive producer. That's what they said. no mareka atiriri ona makiuga uguo marauga atiriri marenda prime minister na deputy prime minister eri marenda macoka makauga atiriri ohori na yo bungeri inyihe yuke 150 macoka makauga atiriri tweherie women rep tweherie to reduce MCAs tweherie kiria administrative what do you call them these are PCs administrative yeherio administration yeherio oguo niguo marago maretwo uvungamano tu Yes. matungana marari delegate ta magana matandatu marauga oguo niguo marona wega tiko nengererio maranengererio karatathi di matirauga ni manengereirio matirauga ni manengereirio tondu Marauga, why do we need a prime minister? marauga nigetha riri guko ku inclusive tondu bururi uyu witu ri ni uri kabira nyingi ati nigetha gukorwo prime minister hiya kiumite na guku deputy prime minister kiumite na guku president akorumite na kure nigetha andu othe makaigua me thirikari-ini kuigua True. no tukuwe murigo hie make reduce murigo na guku na kiria make reduce make bakuheria abunge ayo tarenda kuona make women rep So do you think they will solve our problem? to me what I think na inyu tondu gutikindu muterega gutikindu mwitikagira tari ukigitiko no mumirege na no igone yambia kumirega oro riu kweli gauga kurora turarora gamiro na ngona atiriri magika uguo tondu gutiri mageria no mo mahota no tutikambiririe reke twambe tuthia tondu neno ri ndungikigia mwana umuthi ucoke ati rucini ndakumutuma nduka-ini no nginya umuhe ihinda oneno katiba ri ino turamigire 2010 onayo reke tuthi tugicenjagia tutigacenjia So maenda tucenjie system ya githirikari in their view system ya githirikari ni thina tutingikona the same system no tunyihie namba ya MPs kwika atiriri handu hothe ungikona andu makirite kiuria mbere yuri atiriri ungikona kiria kobe kwa meza ri mburu ungiona nguru metha-ini ri na nguru ndingihaicia metha-ini ri wambe urie no miigirire wonia no miigirire ri wambe urie atiriri tondu maratugete maraikara thi ri no urarihire horo no uraikarite hau tiguo ndirakiwa karanja warikia kwiyuria uguo ri na caini maranyuire ri ukeyuria kiuria kiu warikia kwiyuria ciuria icio ri tondu ungiona weru nduru wakungwo na cuka mweru nie ndirona kuria kurathio na hena kiuria weru hau hena mundu wakwira atiriri handshake ino ri niyo atureheire thina kundu kumwe ukaga opposition akiuga no nie ngauga atiriri handshake ri gutire kindu gitakoragwo na bata wakio na uru waguo kugithania ri ni kwarehire thayo Nairobi we niwe turaturaga ihenya guku kwina maandamano na biringi na ona wira mwega urarutwo ri ta waku wathi kuria kibira ri ukahota guthondekwo barabara ri gutingira thondekekire no auga rauga ri hihi ri kungiaga opposition ri gutire handu hangaga ona ni ta nduka ungikona we wiki urendia nduka we wiki ri urenda gina thogora uri urenda no eko hena mundu ungi na nduka yake arendia hau ri ni hagia competition ri mundu aka reduce price ukendia the correct price no andu manyitanite gikuyu kiuga atiriri ungienda guthie kuraya muthie muri aingi no ungienda guthie na ihenya ri uthie we wiki bururi uri ithu turenda guthie kuraya nikio Uhuru akinyitana mundu gwitwo Raila na handshake ri toyo wiki kwari na original handshake na niyo tutwara na mbere handshake ya mbere gwikwo na Ikuru Afraha Stadium between Uhuru Kenyatta na mundu gwitwo William Samoei Ruto makigeithania like keep ya tondu Rift Valley ri na kuku ngiri gugikira tangiria yo kira ta kundu ngiria ira kurarigithio ngiri igakira gwikira gutiagire maundu macio haya utho waku gukira ri muthamaki wa bururi ri akiona handu ha bara ici nyingi ri nigetha bururi uhorere ri na mundu uyu ni tumui endagwo kugeithio hihi na maumweru na mundu uyu ri ni akenaga ri
nä tå maå ndå hena må rata wakwa ranjä ire atä rä rä atä mararä nake kå rä a mathiko-inä arakenete må no angä korwo må ndå natibukeka nusu angä korwo bå rå ri å gå kira angä korwo må ndå å mwe no tå ngä geithania bå rå ri no å gä kire rä na Uhuru må thamaki wa bå rå ri nä må ndi wa thayå må he må geka må nengere kä rä a niguo no haha rĩ warehe haha haranyitana atĩa na hau bungomano tu tondũ he andũ watũtiga hang'i nĩ watũtigithania hau tondũ nĩ wario haha na wario now tie them together niĩ no ndauga atĩrĩrĩ karaumĩte na hau karatathi so do you think tondũ nĩ ta watwĩrwo ndauga atĩrĩrĩ we nĩ ũĩ na tuma ũbungomano tu wacoka waiga he harĩa ndeto ndambe ũbungomano tu nĩ kuga atĩrĩrĩ hena andũ aya a kanitha matũnganĩte na rĩciria rĩu rĩ ndũĩ ona tiga wakiria arerigithia na atũraga thĩ ĩno na nĩoĩ rĩ mũndũ rĩ nĩ amenyekaga atĩ mũndũ ũyũ nĩ ũmũĩ ũrĩa athiaga we nĩ watwĩrire atĩrĩ ambĩirio tene gũtwĩra ndarenda tũkorwo na ma-PC o tene nĩ augĩte ũguo o we rĩ nĩwe ũratwĩrĩte rĩngĩ bũrũri ũyũ rĩ nĩgetha ũthiĩ na mbere rĩ ũbataire gũkorwo na kĩ na deputy prime minister na prime minister tondũ kũngĩthiĩ kura harĩa rĩ akiugĩte nĩ njega we mwenyewe na akĩra andũ ao nĩ athoma na koguo matiagĩrĩirwo nĩ gũthoma rĩu koguo rĩu nĩ agarũrũka no nake nĩoĩ atĩrĩrĩ nĩ mũguo mũthũngũ augaga no kĩrimũ gĩtacenjagia kĩ meciria wakiri ngĩreke njaria agĩtire gatonyo rĩu rĩ nĩ ngũria atĩrĩrĩ Kenya hakinyĩte hau ha gũthakĩrwo mbira nĩ andũ a siasa tũkerwo katiba nĩwe yo oyai nĩ njega gĩkĩ nĩ tũrahangĩrire hau oyai katiba nĩ njega agacoka akagarũrũka ũgĩkĩa akauga no ndamwĩrĩte katiba ĩno ĩkĩhĩtũka niĩ ndendaga ĩrĩa ya Bomas koguo reke tũgarũre katiba ĩno na tũrehe mũtaratara ũrĩa niĩ ndagwetete wa Bomas ngauga atĩrĩrĩ tũngĩcenjia katiba ĩno tũthengie a women rep na ndĩmahete gĩtĩo na senator rĩ mheshimiwa nĩ ngwete gĩtĩo na tũnyihie mbunge rĩ tũtegũthiĩ hau ha wathani ũcio wa prime minister rĩ hena mahĩtia na tũcoke commission ici rĩ tũnyihie mahinya macio tũcokerene tũcoke harĩa he mũtongoria tuge o ta ũguo mheshimiwa wagweta PMG na nĩ agweta kiugo kĩega atĩ rĩu ũrĩa hatariĩ president no auge ũndũ na anyũrũrio nĩ gavana wa Kitui ngerekano ndiega nĩ kũmũnyũrũria na hatirĩ ũndũ wangĩka gũkĩrĩ maraikire mĩaka igana na matarĩ moya nyamũ cia dialysis rora matirĩ moya nĩ marĩa magĩte gũcaina na gũtirĩ ũndũ wangĩka na wendi wa thakame gũthambia rora nĩ megũtiganĩria macini icio na macini icio igũrĩtwo na mbia cia mũingĩ tũgatinio igoti nĩgetha ciũke hau no ũyũ gavana tondũ nĩ enda gwĩtua gakai kanini rĩ na nenda kwĩyonithania na arute gĩcoka gĩake na onithanagie hau atĩ nĩ niĩ gavana tondũ katiba ĩno nĩ hĩte mahinya mau ũkaigua gavana nĩ arekire ũrĩa areka nĩ arathiĩ ona mbere ya senate na akamanyũrũria na akauga ona ũguo rĩu mheshimiwa wagweta gavana agatumũka akauga atĩ icio ti ciĩko ciakwa ciũria icio ũranjũria rĩ nĩ cia gavana ũrĩa ndang'aũrire handũ hone atĩ wabici ya gavana nĩ imwe ĩrĩa ĩkoragwo na kĩndũ gĩta kĩmonimoni continuum ngauga atĩa katiba ĩno rĩ nĩ tũkinyĩte handũ rĩu tũragũmĩrwo nĩyo ũkanjia gũkomba mbia na nja tũkanjia rĩu ningĩ gũtinio magoti nĩgetha tũhote kũhingia ũrĩhi o mweri wa andũ mena tũturwa katiba-inĩ ĩno tũgacoka tũkaigua atĩ National Commission nĩyo akĩgĩna nĩ athiĩ nĩ arĩha mũndũ tagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩamũkĩra mabilioni magacoka makenyũrĩra arĩa angĩ magĩthandũragĩra cikaimba gũkũ magathiĩ makanyitwo nacio ciĩ kwao mũciĩ mbia kahũmba ũiguo gĩake nao atĩ nĩ mapie ma andũ mena half a billion ũgatara baribari gakinya kwao nĩcio marakomera nĩcio cia piru cia gwĩtira nacio ngingo ũgakĩona katiba ĩno rĩ
ina mwerekera wa gutuhomia ithui muturire-ini witu tutikimecenjie no wa ati turamba tuturwa twa prime minister nigetha tukenia nduri so kiuria giki ona how tutireteithia kiuria giki gituraga no tumecenjire wa mbere tunyihie murigo nigetha PMG agwete nigetha tunyihie murigo for sure eyo nio the biggest tuteithiririe governance tuteithiririe maundu macio mothe no tugucokia ta anja ino yaria undu wario ni makanitha tondu hindi ciothe andu a Kenya ungimoria moe andu aria kabira rutite president acio ni marite na mararia wega magikuruhanio mari aingi niguo mamenye ithuĩ twina mundu haria twina ng'ania na nyue mwena ng'ania nigetha nginya handshake gikorwo mutirikaga ithurano ningi ugakinyira uria ningi ugakimucokia tondu gutigagikihurukwo PMG tukerekia mundu gwitwo Raila ri desire yake yari ya gutuika president throughout his life so was his father. Kanitha itongoretio ni acio metagwo Karanja nacio ni ciatikire side na Raila. Ungigua Karanja akiaria ukamenya ni Raila ureka uraria no tiaria ngukwira na karata ti karata thini ucio ni horo wa ma tondu maragia riu ni twambiriria kwenderio idea tugure a prime minister and deputies know what have you. But what am I going to tell you? Structures are not the problem of this country. Institutions are the problem. Structures is a waste of resources. Neadu ogeheria at a stroke of the pen through a referendum. Adwas you mehered madi Senate dire na wire raruta. Ne inoke utibotare na ke na Senate. Ogirora parliament ire ne tunywo mawira mamwe, ne tunywo wira wa oversight, na ne tunywo wira oyo wa investment committee. O matindaga magitando magiciriria na ti expert ya CID na ke. Moibaga haru kaigwa ni kwa leo ngiri 10 ni cieka atia. Nwanyita. Ni heo wira legislative. Niki Uhuru arekire. DCI aracejia. Niki Uhuru arekire. DPP aracejia. Niki Uhuru arekire nigetha anti corruption yambiririe ki wira tona weturaga iki itoro. What institutional arrangements happened? Multidisciplinary approach to corruption. Ukai muri hawe ukanyita na ihaha abiriria iki wela kuona mutwarita ki Uhuru ni ashokerio section 23 iria yari ya old constitution. Yonge tatire section 23 ya old constitution na nyokuririkana mundu gwitwo moinia twaritwo igoti abuta muri ithi rwanyita 23 yogira atire atangathe na mugwanja ngania ni abutwo wira ndari wira to serve the country at the president's pleasure at the president's pleasure at wandikitwo wira wa thirikari president akene kungu mwenye na president ya karare kawani utawandiko inu kare katia gukorwo mwena president utari hinya ni mutino munene muno ati president yarageria gwika vetting akagwaga gwika ati murenda njikiate tondu mundu ni atangarire ki igotire ndikunyitwo handu ha president yuga gwenda gukuona mucii ugagira mucii ndugwika ati ndukunyitwo wika miti hinya ucio ri president ndari naguo. You can call it imperial presidency. Kawete atia no ni ndogire atiriri ni tukagea na president wa bururi uyu wira wake ukoragwo wikuhingura nyumba ria njathaka muno na ria njega muno itondu mawira baya mangiri mena committee cia parliament mama mena commissions mawira mangi mena human rights ni cioka rights itari cia igwika rights itangi implementeka na migiro ino nayo ni judiciary. It is so independent it doesn't know what independence means. Lutari na wongori mawakiri ba thire berongo ire na bayara na gokwira atia gutire jaji muka hutia thire wa Kenya kusokio monditunya no they are moire andu kama take serious maundu macio marauga tondu ni andu ano maundu macio marauga mothe maria maingiri they are not serious. Statement is serious. Ni haware kana na mauga atiriri mambiririe kuga atiri maregete katiba ino ndaigwa mauga atiriri mauga atiriri ni kuga ni twagwetete mauga haha atiriri
ati senate ndiri na bata urite wakiri bataire kuga wega atiriri wiri andu a bururi uyu nigetha weherie ungeheo thiko mugwanja nigetha weherie senate ungeheo thiko mugwanja ubute governor ni undu wa mathabu ndurona mwezi mmoja utwirie governor mathabu ma bilioni 10 within 7 days urara vocha ciothe iria yete ucoke ubuigate within 7 days utiri governor ukaigatwo Kenya senate look at the law yaga ikaigata ikauga ika-impeach governor judiciary Ndiye wa judiciary ni okay so kinya okay thank you muno ni joy kumana maingi muno tutanahota kwaria maundu megi maundu megi ugaruruku na kugumirwo muturire maundu megi umamori by the way ni maundu no nyende kuigwa woni waku for sure nditugite ugo ni horano naguo no ni kuri andu mamomoreirwo ta Vioski na marakiugaga hihi tutikimomorero no tuone alternative hi hau no nie ni ngoda kunyitanira nao tondu mundu hau kuria gimaikate hau miaka 10 hena mundu hau niho a break kiria daily bread arutaga hau niho ciana thomithagia ndungikimomora mundu uguo umwire inuke hau kiinu kana kuna hau niho arutaga ni tukuongera wici bururi uyu witu andu thina ugitiga guo PMG akuga kwina thina wingi muno makiria ona andu makimonagirwo ri kugie na mitaratara miega ukauga maruta hari ukumatwara hana tondu amwe ni maikarite muno handu hau ugakorwo ikarite makiria miaka ta 10 miaka tari uri ona nimwe ni ndireuria ndirakira ugo ngeyuria agikorwo nyumba hena nyumba njake na ni yakirwo na nionekaga giakwo na documents andu aya na ngenda gucokeria president ngatho ni kugatiriri ndubataire kubomora nyumba no kiria ati ni waruta wira mwega muno andu aya mekite approve iciri mabataire kuerwo ikinya ria kiwatho tondu andu amwe they are very honest ugakora mundu ni kire maundu macio gatonyo kaundu kokwe thutha haha hanyu ri he hindi andu maturaga hari na industry nene muno ya kwendia maratathi ku park na marori maturaga ha makuaga gwituga ko handwo miti andu acio mathire ko tondu miti mwe nayo riu ri andu acio mathire ko no anyita ungithie haha muthaiga borithi ri na golf club ri cio skisho irari hau ri ciakitwo ni Equity ona ni urona cigemetio tondu twi City Hall there was an agreement between Equity Bank and City Hall ugathii ukaruta license ukaheo ciringi 140 ugakaga kioski kega ukarihaga title yari license nyumba icio ciothe riu hatire anyita thikare ni everywhere cithi eke ndimwire uhoro wa ma ni tutige kiundu kiritu ati mundu aroima guku Nairobi araithiaga rungai na ciringi 100 arathie magana maya Nairobi sonko akamurekereria thigari akahurwo kuruta muici hari arendagiria ndangihota gukinya ni hatharie no create misery na pain nene muno na andu makorwo na ruo rwa ngoro na makorwo na ruthuro runene muno andu aria me thirikari ni mamenye undu uyu mundu no akiri oige urambiririe kuigwa twamithuraga yake yuke tunyarire bare yo ri igicagi bare yo ri iguku Nairobi na ke ngwire handshake ri tio solution Roni teithiriria ni tugerekereria ri riu ri avota ma MP ri reke ndikiririe riu ri tumurikitio no ni nguria katiba yugite ungiona 2/3 majority ya abunge acio memorandum yacoka kuma kwi president riu togu aracokirie president mutongoria wa bururi uri ekite ni kurumira katiba akihuthira expert yake ri akihika kindu gitagwo recommendations bunge onoyo recommendations icio icokie haria watho-ini iuhitukie na recommendation yare gari kiuria tugwikate all right tukinya hau rekeite tukwendetherie utuku mwega no muno makiria kiumia kiega kina uhotani. Thank you so much. Wakana.